he mwanake wake wa Orathai ukiigu ni itura na Kirioba akirwa atiriri mwanake oni ukuhundura yes koma cokia ni akoria kieni na itua ni ra complain muno tondu mwanake uyu ri urehetwo ni Kirioba ku ri ithe ni ari karagita aka karimaga mwanake ni wa Kirioba kana ni wa the relative makona kuria warubaga riu arakirwo karagita gayuke kieni mwanake ni gekure ni kurima kurimia na ari akio ni oboco yes na ni karagita kauri muno tukona kuria ruguru kani we turagita tu kwetu twetagwo Massey Ferguson yes hari same neto ire same wenga ni atete Ajeriga kuona yo ni KU something je korokoria factory cia macani KUM na KU something akala kena na baida gato yes siko muno kuria ruguru especially North Rift yes nyondo oremi na mundu wikaragita kau kundu kuu ri kaundu ugaga yes ni makona geturwa thiini wa society yes to ne menyeka ucio ni mundu urabatarania hende ciothe na kundu kuu ri ona tuhitwa kuu ni twigutwara karagita kariku go well it's very basic tondu gependo igiri gaka gakuri magatire maundu maingi ni kivara gakia mwana na menya guku harurukia icembe ri ni ugo ni wekatia ni wareka wira na ni kau muno na mundu atwara urorete thutha you see there are no obstacles yes na gatikie karagita takau gatingiri maruongo rwaku wanyu hapana to tigakuri maire maini kau ni gako haruruka rui ugo gania haria mathioya ni kundu kwaraganu ugo witu ni gaciri homa yes gacebe kare gakuhe biacara ngeje kuria gwitu ya karagita uthine pio yes tondu one migunda itura ni iri miti mingi muno yes ni rukuria North Rift na Kieni na kuri mugunda ni wona wari wa eka 10 kundu kwaraganu pio tarona nginya muthia mivariti no ngeta tutu riu haria hanyu ri kangiamba kakurumanire marigo-ini Ora kwa nyina hiya nyamugunda yes kagarangare riu muno Kirioba ri kiria kiratuma muno atumia mamukirire ri atumia no matara mwenda muno matiramwenda especially marathimithwo ciana cia iritu yes kai Kirioba ari mumbe tondu mwanake uyu ri ni mumbe wega mwanake wa Kirioba riu ni ithe munini ni ithe munini yes mwanake uyu ri ni kuratuka ndwe ndereba kwira uciumbanaga na ki na lethi yes na karagita kau ri ona kwira tuko tumite ri ni he kiguru iki kinene meri thutha manene na tunini haria mbere yes nona riu uria gwitu rugongo ona mwanake na nduthi akuite bibi yake riu kuria no Rift ri ukuire muiretu hau kuguru-ini oguo mwena yes ama digadine itagwo ndo defender one defender ya kuguru ke stone guard one aikarire hau ri uhoro ukoragwo wi kwisha yes riu atumia ni makirehete thina kuu Kieni marauga mwanake ucio ahundurwo acokio kundu kuriku kuria ruguru yes tondu kuratuika aramahoranio uyaikarira guku uyaikarira mwena uriku mwena uyu ungi kau karagita tigwetikira kundu guku ni tuona mwanake ucio ena hidden agenda ndara iritu tirira maendera maundu mega Kirioba akauga atiriri aca ni iritu marokai makenda gubundithio ki gutwara karagita tocire turamenya mubango wake na turia karagita kau ri kuria akona kuri arahundurirwo niki iritu kuiga toigatirwo okondo kite gutunyamarira ciana citu cia iritu na ni amakona miri minene aratinda ku atare sati na icoka ambite tambubui na kuria arakora akirima na mwale wa ithe witu uterekeire kuguru kuu ni ararima kahora nene mathaa maingi kaigire ni kundu gwa gutinda na gwa ithe wake mani ndaikarire ithaa rimwe ndakiuga u ndamuna na Sara wakwa ni ngumucuhura hau iguru karagita gathie gacokete nginya kwao tutikituka goko tukurora ciana cihenagirio na iragita riu thuiti-ini ciarekirie wira nari babu itirutaga wira riu thuiti sips na disco ciana cia tene ona anake akwa uri ni marauga mukono atumia to ni mona this young man he's a threat has an edge yes orona maikete makauga Ngai warai ciaro thimani kauga ako ni gatenikira kuguru ni gathio guo gacomoka
Ona me athina ro kira hau ni riri. Ungikara kuguru kuu ri. Nduri handu wenyitagira tiga ndereva. Ogoro hana ta mundu ikarire sturu. Ni unyite mwena uyu. Mwena uyu unyite u. Nyite ndereva. Yes. Ibere gatire cuma. Nake marauga kumucuroria iguru. Ango ni kigu kigoro gitungu. Otaimo agu akirima. Ohe kamba mwena na mwena. Guthwo cross line. Aragane. Jori andu aria ring mahuri thagiro. Giro ya rwaring. Ri tuko mubangira. Mamwambire. Ida kwa aire tuothe guko marauga owe. Na kwaje na twamuroro na ni mundu riri ti mundu wa guku. Mweri ucio ni urarega guku arai. Ona nangi wanki ongero andu ana gondo guku. Atiriri bebe citũ ciramuhũrĩra nguo. Wikendi maratinda gwake moni gũtwara karagita. Na nĩ Sunday. Rĩu ona matirona nduthi. Nĩ ciangĩte kĩrathi rĩu. Karagita kau rĩ. Ona kwaura nĩ araumĩrĩria atumia indo. Nĩamakuĩra. Gatirakwama. Na tũbĩbĩ. Yes. Njia cia nduthi nĩ arauga mathi nĩ ndĩranyitana na inyuĩ. Ũcio tũkũrana nake Kimacho. Athũkĩirie nginya wĩra gũkũ. Akwĩra atĩrĩrĩ. Kũu kũgũrũ gwa itinga. Tũgũtua mũharatĩ. Otiri ũndũ wahana. Ona andũ a matatũ nĩ makĩhana ũguo. Makona mbeca. Makahota tica gũkũ na kĩragita. Bebe nĩ iranoga na rĩmwe nĩ agakorwo ena a pair. Yes. Kamwe mwena na ũngĩ mwena ũyũ. Of two young ladies. Yes. Na makoneka magĩtheka mũno. Kĩmahe story. Mekĩragita igũrũ. Anjiko kĩrathekia andũ. Tumemruga kau karagita nama. Nĩ tũgwĩta ciamani wa nyumba 10 kamenyo kũrĩa kana kandĩkĩrwo mũthuri mũkũrũ. Athiĩ ndona anake mathoire iragita. Kandĩkĩrwo mũthuri ũroete kũhoria. Ũrĩkĩtie maũndũ maya. Tondũ mwanake ũyũ nĩegũtwanangira nginya ciana citũ. Tũtigũcirĩra mahu gũkũ igũrũ rĩgiĩ kĩ? Mwanake ũyũ na karagita. Naragia tuĩkanĩtio ũguo ro muona magĩtheka hau makĩonwo nginya. They are not impressed. Not. Yes, you are going to go to the nap. Atuonire otuko. Jeshi ya duvi. Omanya na kanyamu. Onera kireho. Yes. Nena ngari tahana yingi. Nena advantage ya Jeep. Yes. Yes. Nikira kile ta Jeep. Yes. Niki off road full time. Niki Wrangler. Yes. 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 Aya, thake ndagatia ndeka 20 na nyimita